Kwa hivyo maji hakuna kupotea. Hakuna kupotea. Gĩcanjama wabici-inĩ cia kambuni ya maĩ ya Embu kĩracũngĩrĩirie kũrũgamio kwa mĩhang'o yothe kwa ihinda ona wabici ĩno gũcoka kũhingwo. Ngucanio ya ũtongoria wa kambuni ĩno ĩyumĩrĩtie thutha wa bodi gũcokia wĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Felix Mutura ũrĩa ũkoretwo arũgamĩtio wĩra kwa ihinda. Kulikuwa na hali ya taharuki kidogo hapa. There's a issue of bond wars, bond issues which has confused everything here. But at least as at now we have able to bond everything. Now everything is in order na kazi inaendelea kama kawaida. Na management na sisi tukiwa wafanyikazi tukaona kazi haiendi mzuri, kama vile inavyosemekana, fahari wawili wanapozozana nyasi ndio umia. Sisi wafanyikazi tulikuwa tunaumia sana, kazi haikuwa inafanyika, malalamiko imekuwa mingi sana, mambo ya maji. Maũndũ marehereirie rĩrĩa gĩkundi kĩa atwarithia a bodaboda marekinyirie momagarĩtie ũrĩa ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra kambuni ĩno Dickson Njiru makĩenda kũrutũrũra mũtũra. The official spokesperson of the company is the chairman. So you are being addressed by the chairman, and the chairman is giving you the correct position on the ground. That the MD has been reinstated with a letter duly signed by the same chairman who on behalf of the board appoints and signs the letter. Njiru ahinyĩrĩirie atĩ no ĩgũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra kambuni ĩno ona thengia ya itua rĩrĩa rĩrakinyanĩirio nĩ bodi. The board, let them sort out their issues and let us work. So as we are now, I'm the still acting MD na kazi inaendelea, wananchi wakunywa maji. Maabithaa a borithi marambire kũhinga wabici ĩno makĩũria bodi gũtuithania na kũiguithanĩria nũ ũkũrũgamĩrĩra kambuni ĩno hatarĩ ngucanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Ikipotea itakuja hapa.